Nĩ maumagaraga ũgekora kwĩ andũ mathiaga biacara waka mũndũ nĩ atwaraga indo Moyale Marsabit mũndũ nĩ athiaga Kisumu City Mombasa na mũrĩa nini mwaigua ũyũ atwaraga indo Kampala na Zambia ona Maputo na Congo mũthuri ũyũ watwara ngari Congo rori ĩno yetagwo Fiat na nĩ ũtindeng'eri ucio no nginya ngeheirwo handũ ha kwaria mũcemanio-inĩ Fiat ya maguta ya gũkurania maita merĩ ya matangi merĩ rĩu mĩgendera-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũkoraga no mwaka kĩrĩa no mwaka ũrĩgetha handũ ha kwĩigĩrĩra kana mũthiĩte nginya kĩndũ ta gĩkambuni nĩ mũkwenda handũ mũkũigĩrĩra horeru no kwĩ andũ nao mathiaga especially kũndũ aterĩhĩire agathiĩ ũkaigua nĩ mwatwarwo ta beach resort rĩrĩa kũrĩa nĩ kũrĩ hutĩrũ nĩ kũrĩ rũnjingi na nĩ kũrĩ resort hutĩri hutĩri rĩrĩa ciandĩkagwo resident only ya kũingĩrĩra corridor-inĩ ya gatagatĩ ka na kũu na gũtirĩ goro iwe nĩ ngiri 800 na wakaire thitima ya corridor waingĩre kahorio no nĩ awatigana rĩrĩ rĩmwe rĩu ũngĩgeria kuma kũu you will have to fumble in the dark you will have to fumble rĩu kwĩ mathiaga resort ici wathimania kũu wacoka watuĩria kaigua kũrĩhirwo ngiri 15 ũtukũ ũmwe huayo ũmwe katika mũndũ anengerwo mbia icio one bedroom yakwa mwĩhoko ndĩ ya kenda mweri gũkũ nĩ 15 ũtukũ ũmwe na rũcinĩ wĩrwo ũthiĩ nĩguo wĩtagwo wanangi wa mbia nĩ wanangi ũtarĩ na kũrĩ ũrĩ andũ acio nĩ matuĩkaga bita wakorwo 15 icio nĩ enda gũcihũthĩra to the maximum akiuga haithuru nyũmba nĩ ndĩhe na ndingĩnengerwo mbia icio ndio rĩu aingĩra kũu rĩ akamba akarora facility iria ciĩkuo tauro akamba akehura na ciothe tondũ kũu ti gwa tauro ĩmwe ethamba ũthiũ akehura na ĩmwe ĩngĩ akehura na magũrũ manyanye mbeca ciake ihũthĩke mathabuni rĩ marĩa matigara mothe rĩ agacokanĩrĩria ona ici irarĩ ndĩhĩre agaikia mũndũ akoragĩa nĩ akuire lotion nginya cia hiki na nĩ branded mũkawa wakwa nĩ mũndũ rũmĩo biũ no nĩ akua shower cape ũrokorwo kwanja areheirwo thikũ 2-3 matamjua breakfast ekĩraga thani irio ikahanaga pickup ka nyeki nĩ wona mũndũ aigĩrĩire ngũkũ meroni igũrũ ũkona ibabaĩ harwene nĩ njahĩ mboga nĩ mĩthemba ĩno akarĩa nginya akaremwo kwamba gũkĩra hau o mbeca ici igomane indo nĩ ndĩhe gũkũ acoka akauga ahũrĩrwo matumbĩ maya merĩ ma gũkorogwo na nĩ akũrĩte mboiro acoka rĩu akamenya hau tio mũico wa ũhoro akauga no mwaka ndie ĩno yao ĩmenye akegũtha swimming pool andũ tacio matikona nĩ gwĩ swimming gear nĩ kũrĩ nguo igũragwo specifically cia swimming no rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ athiaga na kĩnyatha kĩhono ngĩrũga maĩ-inĩ kiume ũgĩtiga igũrũ kĩrerete ona thiĩte ũguo na rũnyatha rũu wonaga tarĩ kĩbũbũĩ au ndamenyerete maĩ matarathiĩ amenyerete rũĩ rwa iratĩ na mathioya ũkĩigua yambĩtie na ũngĩenda kũmenya nĩ ũraswim mũũru mũno ũthiĩte mĩkawa ĩno ya gĩkĩro kĩa igũrũ ũngĩkora athũngũ magĩtubĩra ndui athũngũ anga maciaragĩrwo maĩ-inĩ nĩ mahotaga gũswim nginya mena ngũbia na ndĩgie maĩ ũmamenyaga gũswim swimming pool kuma me ciana ũrĩa ithuĩ twĩ ciana twaciumaga rũĩ na rũĩ ti gũswimu nĩ gũkuo nĩ Karen kana gũtoboka u uma maĩ-inĩ one rĩu ũngĩingĩra swimming pool ũhũre maĩ wone mauma ũkamenya we you are still way behind
Ito muno no kaya makiundo fani. Hai. Kwenda bara ko mari andu atatu mena common ndui andu atatu matara menyondo. Nimo managiriria na magathekanira. Iga haya. Twende. Makaura mai hakuhe kugie muiyuro. Nyaru mundu wa uthambia swimming ukona rehe kabau kandikitwo no diving. Tondu muhurire ndia. Nginya mai mana mijoka nja wa swimming pool. Mwacoka mukauga riu swimming pool ti njiganu. Muthie riu beach. Mukamba mukehaka muthanga mwiri wothe mukana tutheru. Mwacoka mukorereria riu kwa steam bar. Kundu kwi miruki miega. Mwathi mwaikara kuu na no ungithi sauna ri. Sauna na kimithie ri. Sauna uthie ugaikara uguo. Steam igakuhura wega ugathi na ngothi ikagira. Na sauna ri gutiaragio. Riu kwi andu mathia kumuthia Jose. Go kulita gutharukia bana. Ndakigwa na nduma. Andu riu sauna mundu athie ahete o tauro. Watu wakabavu. Ukagothore kindu gitagwo culture shock. Rĩrĩa ya rada 40